Ona maitho mataniarite maithori thutha wa mundurume umwe kuuraga mwendwa wake na ciana igiri na njira ya unyamu mwena wa Wangigi. Turaroka gutungwo na riboti ingi ya Kieha thutha wa mundurume ungi kuuraga mwendwa wake, mwana wake na mwana wa mwari wa nyina na mwendwa wake, na thutha ucio kumacina undu matangikuurikana. Agiko giki kia unyamu kirekikire hwai wa utuku wa ira thutha wa mundurume ucio gwethana na kuria mutumia wake athameire thutha wa gukorwo magitigana, na hau aramahovaneria mwena wa Umoja na gutafania giko kiu hatari wicuranio. Mathina maria matukorire ni ma mundu oima okoria oima oka kuuraga mwana na oraga ciana na mutumia aumete okawa ngware, na riu ni twamaka muno na ni twaigua tha muno, na Ngai aigie ciana roho wa ciana icio handu hega kuu iguru. Hizi sio shida. Nĩ kĩrĩro kĩnene maithe makĩaga bata wa ciana ciao iria meciarĩire, o rĩrĩa kwĩragwo mwana mũciare ndateagwo. Mwari wa nyina na mutumia wake arahonokire gĩkuũ ciarĩra, kũrĩa arigani yake marokire kũmũteithũra moko-inĩ make maramari gĩkĩ, na rĩu arahonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ ya Mama Lucy. Thutha wa gutafania giko kiu mundurume ucio ni arakorirwo akigeria kwiruta muoyo, no mageria make mararinga ihiga, na riu ahingiritwo ceceni-inĩ ya borithi kuria nayo mĩĩrĩ ya aria marakorirwo makiuragwo atatu iratwarirwo mocarĩ-inĩ ya City.